Thirikari rungu wa ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte watho wa kũgiria arutwo, arutani, arangĩri a igeranio hamwe na aruti angĩ a wĩra gũthiaga na thimũ cukuru-inĩ kana kũndũ kũngĩ o guothe kĩgeranio gĩa KCSE kĩrekĩrwo tiga o mũrũgamĩrĩri ũmwe wa kĩgeranio na mũrangĩri ũmwe. We have come to a conclusion that we are going to bar cell phones from schools except for the person who is the center manager and one security person. Ũũ nĩ thutha wa njama cia ũici wa kĩgeranio kũhithũkio mĩena ĩtiganĩte ya ica ikuhĩ arĩ mũthenya wa ira kũrĩa arutwo 42, arutani na aruti angĩ a wĩra maraikirio ngono. Magoha akiuga thimũ nĩcio cikoretwo cikĩhũthĩka ũici-inĩ wa igeranio na ũrĩa ũkũnyitwo nayo arĩ hairũ. Any phone we see in school from Monday which does not belong to a center manager or one of the security people there, that phone shall be confiscated until the end of the examination. Everything else seems to be okay except that small gadget which is being misused to confuse our children. Mũingĩ ũrĩtio wĩtheme ciĩko ciothe cirakuruhana na ũici wa kĩgeranio. Magoha agĩkindĩra atĩ thirikari ĩrĩ o gĩbara-inĩ na ĩrĩ cemba kũhĩtana na andũ ta aya. The stakeholders who are keen on early exposing the exam for their children, that they should stop even thinking about it because first of all, we shall catch up with you. Secondly, it is of no use because the child will not have room for those examinations. If you catch 60 cell phones in one classroom, that is one event. We are fully in control of this process. Magoha no akinyĩrĩirie atĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE makarekererio kiumia twerekeire. We are focused on releasing the exam sometime next week, towards the end of next week, like I said, depending on His Excellency the President's availability. Magoha arekereirie mũkana ũyũ cukuru-inĩ wa sekondarĩ ya Mũhoho Gatũndũ ya Mũhuro kũrĩa arathũrimaga waki wa irathi cia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.